Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Bishop John Githiri. Andũ aingĩ makoragwo na maheni wĩra-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngai atũhe ũguũri ũrĩa wa ma, na tũhithũrĩrie hitho iria cia ma nĩgetha tũkinyanĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, no tũtikagie na roho wa ũrimũ na roho wa ciũria iterekanĩrĩire wega ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Philip. Na nĩ ndĩrakwĩrire nĩyo sentence ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Biblia ĩrĩa Jesũ acomentire gatagatĩ-inĩ ka arutwo ake. Arĩa angĩ nĩ moragia ciũria na makoria handũ hana waririe na ngerekano nĩkĩ, handũ hana waririe ũũ nĩkĩ. Jesũ akamacokeria na njĩra hũthũ. Ona harĩa ningĩ haraihire nĩ kũmera tũrute kũhoya nĩ tondũ tũtiũĩ kũhoya, makĩrutwo ũhoro wa kũhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ, na makĩonio ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũmũthĩ twendaga kũhonoka na tũtĩye wabici icio citũ. Wendaga ũhonoke na ũtĩyo nĩ wabici ĩyo, na andũ othe mamenye we wĩ mũhonoku. Ona kĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ta mahoya ma gũturia maru nĩ maremaga andũ. Wena nĩguo warĩ mũthamaki wĩna hinya-rĩ, woragaga atumia ndigwa ũkamatunya mĩgũnda-rĩ, woragaga rũrĩrĩ rũna ũkarũingata bũrũri-inĩ nĩgetha wĩtigĩrie mĩgũnda-rĩ, aya konawe na wahanaga njata yake warie kũneneha-rĩ, anga onawe nĩ ũtemetwo koima igũrũ ũkagwa thĩ. Iya ũguo nawe ũhingĩrĩirio na kĩgui na hĩndĩ ĩyo wĩ mũthamaki. Ithandũkũ rĩa mũthamaki rĩrĩa kua rĩgacũgio ona wenda gũtinda wĩroreire, ona ndũramenya nĩ kĩndũ kĩerĩtio ũhoro wakĩo nĩ Isaia, ũhoro wa kĩimba na mbĩrĩra, atĩ tũthambagia gĩkombe na thani na igũrũ. Bishop John Githiri.
Mwathani arogocwo muno, Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma hwaini, na Ngai witu amurathime muno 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 na mwike wega. No muthi tutikuingira thiini wa ibuku ria kuguuririo, tukuingira thiini wa ibuku ria Akorinitho wa mbere 5, tuigue nake Paulo araruta andu a Akorinitho atia. Tondu akinya itura ria Korinitho amerire, inyue tigai gwatukana, tigai gucambania, tuikai andu a ngoro imwe. Ngai witu ni Ngai. Uguo akimathaitha muno, akimathaithaga, akimataraga, akimathomithagia na akimarutaga maundu me thiini muno. Na tondu ni turathoma uhoro wa Bathaka na tukaigua ni kuingira na kuma, ni maundu mariku tutuagirwo riria twatua guthie kuria Bathaka? Ni maundu mariku tucirithagirio riria twathie kuria Bathaka? Ni maundu mariku tuorotagirwo riria twehaririria guthie kuria Bathaka? Bathaka ino nigetha ihariririo, Jesu Kristo ambire kugerera itura ria Jerusalem, na uthikiririe wega, na akiingira thiini wa itura ria Jerusalemu, akirisaira na akiririra, akiuga, woiya wakwa, woiya wakwa, we Jerusalemu, Jerusalemu, owe uragaga anabii, ni nginya hindi iriku ugutura uitite thakame ya anabii? Ni nginya hindi ugutura uitite thakame ya andu aria atheru? Na thiini wa thunagogi iria yakitwo ni Suleiman, kuu nikuo Jesu aingirire, na ciugo nditu na maundu maritu makionekanira kuo. Kuri makinya makinyirwo megie uruti wa indo, tondu macio ni mahinda ma Jesu guka kurikiriria wira. Uthome maandiko wega. Aingira kanitha uria wari hakuhi nake, kiugo kia Ngai kiugaga ihinda ria kuruta sadaka rigikinya. Akiona andu etii, akiona andu atongu, na akiona andu mararuta utonga wa matigari mao. Uguo sadaka yarutagwo maciringi maria maigagirirwo metha-ini, yarutagwo manoti maria mahothagwo cenji ya cokio, no itiarutagwo indo-ini cia muthithu mwega. Muthithu mwega ni uriku? Bwana asifiwe sana. Ni tukuwona na ni tukwaria uhoro waguo tutanakinyirirwo ni giathi kia Bathaka. No ni hari na muthithu wa mutumia umwe wari muthini nari wa ndigwa, na kuringana na uria umuthi uyu hihi makanitha maingi makuaga atumia ndigwa, kana society ikuaga atumia ndigwa, tondu guku makuagwo te kuwirwo. Ungimuona na muthuri waku no wende kumenya muno uria mekwiranaga na single mother na hihi na mutumia wa ndigwa. Jesu akiruthiriria meciria, Jesu akiruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa, na ruthiriria ngoro ya mutumia uyu wa ndigwa akimera taigwe, inyuĩ mwaruta ndiraria uria maandiko moigaga thiini wa ibuku ria Mathayo, thiini wa ibuku ria Luka na thiini wa ibuku ria Mariko. Taiguai, inyuĩ mureka maundu, muraruta indo kuringana na utonga wa matigari manyu, no mutumia uyu aheana ngoro yake yothe.
aheana kĩrĩa gĩothe atigĩtie, aheana ũtonga wa ngoro yake. Ũguo maandĩko moigĩte atĩ nĩarĩganagwo kũrĩa guothe ũhoro wake ũrĩhunjaga. Ũguo nĩarĩthikagĩrĩrio na nĩarĩgwetagwo, ta rĩu githĩ to twamũgweta. No inyuĩ meciria manyu me mwĩtĩo-inĩ, ngoro cianyu ciĩ mwĩtĩo-inĩ, mĩrutĩre yanyu nĩ ya kwĩyonania. Na ngagoca Ngai tondũ inyuĩ mũtirutaga nĩgetha mwĩyonanie, nĩ ndĩmũmenyete na ngamenya mũheanaga wholeheartedly. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo ndũheanaga na ngoro theru na meciria matheru, wambĩrĩrie kũheana, tondũ kĩu nĩkĩo kĩanjo kĩa ruo rwa Jerusalemu nĩgetha yũkĩrĩre mũnabii, tondũ itonga itiagathĩrĩirio thĩinĩ wa thunagogi na nĩcio cioigaga. Kwagathĩrĩirio mũtumia ũtarĩ kĩene, mũtumia wa ndigwa, mũndũ ũtehotete, mũndũ ũmenekete itũũra, gũkĩriga kamũndũ ũyũ meĩtaga mũthamaki wa Ayahudi ahanaga atĩa. Kataramenya andũ arĩa marĩ bata na andũ arĩa marĩ igweta, kataramainamĩrĩra. Ndĩrenda gũkuonia kũrĩa mbara yacacĩire tũtanakinya gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Jerusalemu ĩyo nĩamĩoroteire harĩa kĩhingo-inĩ, naria ũhoro wa ũragani. Afarisai na andĩki marũa mationekaga ta marĩ oragani, tondũ matũrĩte kanitha na nĩmehingaga kerĩ kiumia, na nĩmarutaga terere na thu na icunjĩ cia 10 na ndirahũgĩ 2. Matiaceragĩrwo nĩ kũruta indo icio, no mationekaga ta marĩ oragani. Roho wa ũragani waingĩrire thĩinĩ wao nĩ kuona nĩhoneka mũnabii ũrarĩrĩria anabii arĩa manakuĩra Jerusalemu. Nĩhoneka mũnabii ũmwe warahũka ũrarĩrĩria andũ arĩa ega na thingu. Mũnabii ũrarĩrĩria athĩni, na athĩni gũtirĩ mũndũ maragĩrĩria ona ũmũthĩ, nĩ kũhenio mahenagio, no nake Ngai orotete athĩni. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia akoiga nĩ arĩ ũru na arĩa maherithagia atumia ndigwa na arĩa maherithagia athĩni ake, ngĩa ciake. Ngai nĩ arĩ ũru na andũ acio mamaherithagia. Ũguo mbara ĩkĩambĩrĩria thĩinĩ wa thunagogi ĩyo ya Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Jesu Kristo akĩingĩra Jerusalemu, ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩ hwarĩrĩire akĩrĩrĩra Jerusalemu. Maithori macio aitire rĩarĩ igongona rĩa mbere kĩhingo-inĩ rĩa gũtheria Jerusalemu, thakame ĩtarĩ ĩraitĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na tũhe ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ. Mahinda macio Ngai witũ kana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga wĩra ũrĩa ambĩrĩirie kũruta oima hekarũ-inĩ ĩyo kana thunagogi-inĩ ĩyo warĩ wĩra rĩu wa kũhana nĩaretigithũkania nginya na arutwo, nĩaretigithũkania nginya na kĩrĩndĩ, na nĩramenya Jerusalemu ĩyo no kuo kũrĩthĩnjĩrwo Bathaka, no ti thĩinĩ wa thunagogi, ona ti thĩinĩ wa hekarũ Bathaka yathĩnjĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo mahĩtia manene marĩa ma addressagwo kũrĩ athĩnjĩri Ngai na kũrĩ anabii andĩki marũa na Afarisai marĩ ma rũitho, marĩ ma rũmena, marĩ ma ũiru na ma ũragani materĩgĩrĩirwo nĩ mekũragana, tondũ mationagwo ta mangĩũragithia Jesu Kristo, tondũ nao mataragwo gatarũ-inĩ ga gwĩka wega, no magĩkorwo nĩ magĩa na ũiru nĩ tondũ wa ũnabii ũrĩa warahũka
na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa warahũka magĩthugunda ũru na makĩambĩrĩria gũthugunda ũrĩa mangĩnyita Jesu Kristo na mamũrage. Mwathani arogocwo. Ũguo Bathaka tũkĩmĩthĩnja kana tũgĩthiĩ gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩtigithũkanĩtie na roho wa ũiru na roho wa ũragani na roho wa ũmaraya na ũtharia, na nĩ tũkwenda kũigua nake Paulo arĩtie atĩa ũhoro wa itharia. Nĩ tũkwenda kũigua nake Paulo arĩtie atĩa ũhoro wa andũ arĩa mahũraga ũmaraya makĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ndũkanatuĩre mũndũ cira, ndũkanorote mũndũ areyoera mũgate wa kĩrĩre, mũndũ areyoera Bathaka ya kĩrĩre na acoke oimagare. Bwana asifiwe sana. Jesu akuire agĩtiga Afarisai magĩthiĩ na mbere na wĩra wa kanitha ona mamuorotete. Jesu ambirwo mũtharaba igũrũ na akiuga wĩra nĩ warĩka. Afarisai acio magĩcoka kũmenya ti-itherũ oima mũrũ wa Ngai when it is too late. Bwana asifiwe sana. Ũguo bata nĩ ũrutwo na ũrutĩke na ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩohinga, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa ũiru, ume kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩkuohete kĩa rũmena na kĩũrimũ na gĩa kwenjera andũ. Nduĩrĩtie ngona gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũtuĩragia mũndũ kana ta mũndũ wenjagĩra mũndũ, no ũtũre na thĩna. Bwana asifiwe sana. Afarisai matũraga menjagĩra Jesu Kristo, makamũria maũndũ maya wĩkaga rĩ, wĩkaga maũndũ maya ũhetwo rũthano, wĩkaga maũndũ maya na hinya umĩte kũ? Mationire na mationire mamenyete, no nĩ matigirwo moiga oima mũrũ wa Ngai. Ũira nĩ ũcio. Reke tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5, twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere, tũthome o kahora ti nene, ĩkinyĩte kĩndũ verse 13, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na atũhe gũkirĩrĩria ona gweterera na atũhe gũkorwo tũkĩnyitanĩra mũno, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra wega, na arĩa nogu mũndũ angĩigua nĩ mũnogu rĩngĩ nĩ egũthiĩ toro rĩ, ndũkũrio nĩ mũndũ, nĩ wega ũthiĩ ũhurũke, tondũ na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkamake no kũrandũrwo ndĩrarandũrwo, nĩ ndona message na ũkũrĩha, tiga kũmaka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, no thikĩrĩrie mũno. Ibuku rĩu nĩrĩtuagĩra andũ, nĩrĩohaga andũ, no nĩ tondũ wa andũ kũrĩthoma hũyeyũ, ke tũrĩthome kahora ũmũthĩ, tondũ tũrorete kũingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Tathikĩrĩria ũigue, nĩ kũmemerekete mũno atĩrĩ, atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka, ũtheria wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo nĩ atĩ mũndũ ũmwe wanyu nĩ athiĩte na mũtumia wa ithe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiĩte na mũtumia wa ithe, nĩ kũrĩ mũndũ ũkomete na mwana wake, nĩ kũrĩ mũndũ ũkomete na mwarĩ wa nyina, na nĩ makomaga nao na njĩra ya maũndũ matangĩoneka na matangĩmenyekana nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ makomaga na cousins ciao, nĩ maũndũ marĩa mamwe marĩa mekagwo nĩ andũ mehithĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmemerekete mũno atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na ũtharia, na atĩ nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Mũthemba ũyũ wotharia nĩ ũrĩkũ? Ũyũ memerekete mũno, ũyũ ũthiĩte mũno, na ũgakorwo nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka. Paulo arenda gũtũruta atĩa?
Paulo arenda kwarĩria kanitha wa Akorinitho atĩa, na tondũ andũ aya a Korinitho nĩo makuire ihinda inene mũno rĩa Paulo rĩa kũmatara, na amataraga agacoka akamathaitha nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, akamera momĩrĩrie mũno na meĩkĩre hinya ũthamaki-inĩ wa Ngai, na momagĩrĩria ngoro na meciria. Amataraga makohiga na makamenya maũndũ maingĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũtharia ũyũ nĩwonekete, na ũtharia ũrĩa ũragweteka rĩ nĩ wa mũndũ ũmwe thĩinĩ wanyu ũthiĩte na mũtumia wa ithe. Thĩinĩ wa Biblia rĩ, mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya Isiraeli rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ wakomire na thuria ya ithe? Nĩ mwana ũrĩkũ wakomire gĩtanda gĩa ithe? Nĩ mũkũnjĩra, nĩ mũkũnjokeria hau, na nĩ njũĩ nĩ mũĩ, na nĩ mũkwandĩka nĩ ha na rĩtwa rĩa mwana ũcio, na tũcoke tũthame hau tũingĩre kĩrumi-inĩ kĩrĩa arumirwo. Haya, tũingĩra kĩrumi-inĩ kĩrĩa mũndũ ũyũ arumirwo rĩ, tũke kahora mũno mũno tũcoke tũmenye kana he handũ oimĩrĩire kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhe ũgĩ. Ndĩrona nĩ mwacokia wega. Etagwo Reuben. Reuben nĩ mũndũ wakomete gĩtanda gĩa ithe. Akomete na mũirĩtu wetagwo atĩa? Akorire mũirĩtu wetagwo atĩa gĩtanda-inĩ kĩu? Bwana asifiwe sana. Na mũhĩrĩga wa Reuben rĩ warigĩrĩirie atĩa? Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ wa gũthĩnja Bathaka, mũndũ nĩeyũĩ. Nĩũĩ wonja waku, nĩũĩ wathe waku, nĩũĩ ũhũthũ waku. No Bathaka ĩno rĩ ĩgũkumĩrĩria kũ? Ĩgũgũkinyia kũ? Ĩgũgũtwara kũ? Ĩgũkũruta kũ? Ĩkũingĩrie kũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũmemerekete mũno, nĩ kwarĩtio mũno, nĩ kugĩtwo mũno, na ũmaraya ũrĩa ũhũrĩtwo kana ũthari ũrĩa tharanĩtio naguo nĩ wa mũthemba ũtangĩoneka ona harĩ andũ a ndũrĩrĩ. Naguo nĩ atĩ mũndũ ũmwe wanyu nĩ athiĩte na mũtumia wa ithe. Ũguo ũndũ ũcio nĩ worotwo direct. Bilha maid of Rachel. God bless you. So ajiro ni kujira mandiko macio meha mahairaitire andũ nigetha gĩthomo kĩnyitane ũrĩa roho wa Ngai andeithĩtie. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mũgatũra o mwĩtũgĩrĩtie. Mũtũgĩrio gũkĩra ha na mũtigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Andũ rĩ tũteng'eraga kweheria mũndũ woragana thĩinĩ witũ. Tũteng'eraga kweheria mũndũ wa tharania thĩinĩ witũ kana wahũra ũmaraya tondũ wa gwĩtũgĩria kũrĩa tũkoragwo twĩtũgĩrĩtie. Nĩ kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa maũndũ ma thĩ, na kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa maũndũ ma kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa menaguo, na nĩ kũrĩ andũ metũgĩragia nĩ tondũ wa hinya ũrĩa menaguo na ũgĩ ũrĩa menaguo na ũmenyo ũrĩa menaguo. No nĩ tũkũigua ũrĩa mũrũ wa ithe witũ Paulo egũtwĩra nĩgetha tũhote kũingĩra ithuothe tũrĩ atheru gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ngai atwĩtĩkĩria na atũhotithia. Ngai atũhotithia gwĩtĩkĩrĩka ũhoro wa igongona rĩrĩ na atũhotithia gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega kwamba gũthoma na kũnyita. Nĩ wega nĩ mũndũ ritũ nĩ twĩrwo nĩ Genesis 35:22 nĩma nĩguo. Haya, tũreke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Na inyuĩ rĩ mwagĩtũra o mwĩtũgĩrĩtie na mũtigue kĩeha nĩguo mũndũ ũcio wĩkĩte ũndũ ũcio eherio thĩinĩ wanyu. Paulo hau agekĩra
kĩgũthũko. Bwana asifiwe sana. Nĩtweheragia andũ aya, nĩtũmaingataga, makahingwo mĩhingo, magekwo maũndũ marĩa mangĩ, na nĩ wega. Niĩ hakwa rĩ, ona ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ, ndĩ kuo na roho, no njage gũkorwo ũndũ-inĩ ũyũ thĩinĩ waguo na mwĩrĩ. No mũrũithe witũ Paulo akoiga no ngorwo ndĩrĩ ũndũ ũcio, ndĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio na roho. Ndatuĩka atĩ ndirĩ kuo na mwĩrĩ, ndĩ kuo na roho, na nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio cira, ũcio wĩkĩte ũguo rĩ, o ta ndĩ kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩkĩtie gũtuĩra mũndũ ũcio cira, ũcio wĩkĩte ũguo rĩ, o ta ndĩ kuo. Ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ. Kamũra-inĩ ga 5 no igua, mũndũ ũcio ũhana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Mũndũ gwĩtwo Paulo nĩ aracaĩra mũndũ ũyũ, na akona roho ndũbatiĩ kũneanwo kũrĩ Saitani, tondũ ekuona roho nekuona mwĩrĩ. Mwĩrĩ nĩ ũkuona mahĩtia maku, nĩ ũkuona mahĩtia makwa, nĩ ũkuona mahĩtia ma ũcio ũngĩ, no mũtuĩre. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ kũmũneana tũkũmũneana kũrĩ Saitani, nĩ kũmũtua mũndũ mwĩhia mũno. Mũndũ ũcio gũtunyĩte mbeca ciaku nĩ kũmũtua mũtunyani. Mũndũ ũcio kũragĩte ngoro rĩ, nĩ kũmũtua mũragani. Mũndũ ũcio kũninĩire indo ciaku rĩ, nĩ kũmũtua mũtunyani. Paulo aroiga ekuona roho na ekuona mwĩrĩ, na mũndũ ũyũ aneanwo gwĩ Saitani rĩ, mũndũ ũyũ ndakona ũhonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana na kana nĩ tũraritũhĩrwo, tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ kuorotana mũno, na andũ aingĩ nĩ moĩ kwarĩrĩra mũndũ mũno, na andũ aingĩ nĩ moĩ gũtuĩra cira mũno andũ, na nĩ wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio. Okorwo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtio tua cira, okorwo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtĩkĩrĩtie worote mũndũ ũcio muorote, okorwo nĩ gĩtĩkĩrĩtio mũneane gwa Saitani mũneane, no okorwo nĩ gĩtĩkĩrĩtie nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ rĩ, ũthare muoyo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take gũcokerera kamũra-inĩ ga 4, ngagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ atĩrĩ, atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho, ona ũhoti wa Mwathani witũ Jesũ ũrĩ oho rĩ. Mũndũ ũcio hana ũguo aneanwo kũrĩ Saitani, ũhoro wake wa kĩmwĩrĩ ũninwo, nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Ũhoro ũcio wanyu thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, ũhoro ũcio wanyu wa kwĩra harĩ ti mwega. Ũhoro ũcio wanyu wa kwĩra harĩ ti mwega. Nĩ twĩrahaga maũndũ-inĩ mega marĩa twĩkaga, no ũhoro ũcio wa kwĩraha ti mwega. Ũhoro wa kwenjera ti mwega. Mũndũ ũyũ ndũngĩmũneana kwĩ ndaimono, mũndũ ũyũ ndũngĩmũneana gwĩ Saitani. Bata witũ nĩ andũ othe mahonoke na mũime waganu-inĩ. Gĩkeno kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarabatara wĩrahe ũkĩgũtha gĩthũri ta mwĩtia mbia cia igoti, nĩ mũfarisai na mwĩtia mbia cia igoti, atĩ niĩ ndihana mũndũ ũrĩa mwĩtia mbia cia igoti, niĩ ndihana mũndũ ũrĩa ũrahũrire nyina rũhĩ, niĩ ndihana mwanake ũrĩa ũrarumire ithe, niĩ ndihana mũthuri ũrĩa ũraremirwo nĩ kwarĩrĩria ciana ciake, aratũma ciothe ituo mbũrĩri, niĩ ndihana mũtumia ũrĩa
ũraneanire airĩtu ake kũrĩ athuri arĩa mena mbeca mamahikio na marĩa akũrũ. Niĩ ndihana mũndũ ũrĩa. Ũcio nĩ ũhoro wa kwĩraha na ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri, na ndũrabatarania gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. We nĩ ũĩ harĩa ũrĩ, na nĩ ũremenya ũrĩa ũtariĩ, na nĩ ũĩ ũrĩa ũhana. Tiga gũtua cira wa andũ arĩa aganu. Tua cira wa ngoro yaku na meciria maku na mwĩrĩ waku. Ndũkinyĩte level ya gũtuĩra mũndũ angĩkorwo nĩ ũkũingĩra kĩũngano-inĩ kĩa andũ arĩa amũre. Musa ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga hatirĩ ũndũ aririe wa Miriamu. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndangĩonire ũndũ wa kuga. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno yatonyagwo nĩ andũ arĩa atheru. Na Miriamu rĩrĩa mokĩrĩire Musa na mũrũ wa nyina mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wetagwo Harũni. Na Harũni ũririkane nowe waringithanagio na nderu atĩ maguta mathaka nĩ ũhoro ũyũ mwega ũraringithanio na nderu cia Harũni, na acoke nĩoire moko make ambĩrĩria gũicũhia mĩhianano. Ndatuĩrĩirwo ũthĩnjĩri-inĩ, no rĩrĩa agendeire Jehova gakuo kau ke magigi nĩ kamwe gatũ ga gũicũhia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩko Saitani onaga, tondũ Saitani gakuo gaku gakũrũ ndateaga na ndagacinaga. Saitani gakuo gaku ka mawaganu ndagateaga na ndagacinaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũtikoragwo, niĩ ndirĩ ndetĩkĩra kuga ndĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai, ndirĩ ndegũtha gĩthũri, ndirĩ ndetĩkĩra kuga ndĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ njũĩ nĩ tha cia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Si ndũragia. Tareke tũthiĩ na mbere nĩgetha ũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Haya, atĩ nĩgetha roho wake ũkahonokio mũthenya ũrĩa wa Mwathani Jesũ. Ũhoro ũcio wanyu wa kwĩraha rĩ ti mwega. Kaĩ mũtoĩ atĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate nĩ kaimbagia kĩmere kĩu gĩothe? Bwana asifiwe sana. Dawa ya kũimbia mĩgate nĩ ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Jesũ Kristo? Dawa ya kũimbia mĩgate ĩringithanagio na ũhinga thĩinĩ wa Mathayo 23. Bwana asifiwe sana. Ũhinga ũrĩa andũ menaguo, rũthũũro rũrĩa andũ menaruo, rũtingĩtũma igongona rĩtĩkĩrĩke. Nĩtuoete andũ tũkamanena gwa Saitani na tũgatua cio nĩ ehia. Tũtiracaĩra mĩoyo yao. No ithuĩ thĩinĩ witũ nĩ kwĩraha, na kwĩraha gũkũ gũtironeka kũringithanĩtio na ndawa ya kũimbia mĩgate. Kũringithanĩtio na ndawa ya kũimbia mĩgate. Tarĩu no ũke ũngano-inĩ mwamũre, na no ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no nĩ ũthogothanire na mũkaguo kana na mũrũme guo, na ũgakinya tene na ũkĩamũkĩra ũkaruta rũrĩmĩ ruothe nĩgetha thakramenti ndĩkagoe. Ũtigire wera mũrũguo nĩ tũhũ, ũtigire wera mwarĩguo nĩ tũhũ, ũtigire wathogothana na mũkaguo, ũtigire wathogothana na inũrũ cia mĩthemba yothe. No ngano-inĩ mwamũre rĩ ũgakinya tene na nguo cia hwaiti. Ũhingo ũyũ nĩguo ũrario nĩ Paũlũ. Bwana asifiwe sana. Ũringithanĩtio na gatawa kanini ga kũimbia mũgate. Ũkerwo no ũimbie kĩmere kĩu gĩothe. Gatawa kau kanini, na nĩ kanini mũno. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wanyu wa kwĩraha rĩ ti mwega. Kaĩ mũtoĩ atĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate nĩ kaimbagia kĩmere kĩu gĩothe? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja ũigue kĩrĩa ũrerwo te. Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire. We nĩwe ũĩ ndawa ya mũthemba ũrĩa wĩnayo. Na ti ndawa ya rĩrĩ arĩ na ithe witũ ya nyamũ cia gĩthaka,
ndawa ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ ya karũmena kau wĩnako ka mũndũ, nĩ ya njukũ icio wĩnacio cia mũndũ, nĩ ya kwenjera maũndũ macio wenjagĩra ma mũndũ. Na mũndũ wa kwenjera maũndũ maku reke ngĩkwĩre arumagĩrwo ciana, arumagĩrwo mũciĩ, ũkahagaiga, ũkaga thayũ, ũkaga gĩkeno, onake we atunguhaga tũhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ndawa na nĩyo arerwo mĩte ĩyo ya tene ĩthire biũ, nĩgetha kĩ? Atĩ nĩgetha ũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano kĩrĩa kĩrorete gũkiũ, kĩmere kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na haha mwĩtĩkĩre tũthiĩ kahora. Bwana asifiwe sana. Tei ndawa ĩyo ya tene ĩthire biũ, nĩgetha mũtuĩke kĩmere kĩa mũkiano, mũtakĩrĩ ekĩre ndawa ĩyo. Nĩgũkorwo Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo nĩyo Kristo. Bathaka itũ nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtigũtaranĩrio na andũ aya mareraha, andũ aya mareyambararia. Ithuĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte tũtiriega maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai, tũtirĩ agĩrĩru, ta niĩ njĩtĩkagĩra mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. No ngamenya wĩra ũrĩa hetwo ndingĩogora. Mwathani arogocwo. Wĩra ũrĩa ndĩhokeirwo ndingĩogora, na ndingĩũdivert ndĩũrorie kũrĩa hoi mĩhianano. No ũhinga, no ũkwendie, tondũ ũringithanĩtio na ndawa ĩno ya kũimbia mĩgate. Ĩmwe ngĩimbia kĩmere kĩu gĩothe na nĩ gatawa kanini. Ũguo no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa ũhinga, no ũthũkie iruga rĩothe nĩ tondũ wa waganu. Mwathani arogocwo. No ũthũkie Bathaka yothe. Ta rĩu ũhinga ũrĩa waingĩrire na mũndũ ũgwĩtwo Judasi thĩinĩ wa gĩathĩ-inĩ kĩu kĩa Bathaka, nĩgetha Simeon korwo nĩ thimũ yahũranagĩrwo angĩahũrĩire Jesu Kristo mwĩre Bathaka nĩrĩkĩte gũthĩnjwo, nĩrĩkĩte kũharĩrio. Ũguo nĩtwambate tũkarĩanĩre gĩathĩ kĩa Bathaka tondũ nĩkĩrĩkĩte. No gĩkĩrĩka Judasi arĩ o hau, gĩkĩambĩrĩria Judasi arĩ o hau. No athũkirie iruga rĩu rĩothe, tondũ kĩmere gĩkĩ nĩgĩekĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate, roho wa ũhinga, roho wa rũthũũro, roho wa kwenda mbeca, roho wa mwĩtĩo. Atĩ niĩ mwamwenda nĩ ndĩmũnengera ũyũ, mũnengere thendi 100, thendi 30, mũnengere thendi 30. Roho wa tamaa ya mbeca, roho wa ũhinga ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩmere-inĩ gĩkĩ, ũkĩingĩra thĩinĩ wa Bathaka-inĩ ĩno, na waingĩra thĩinĩ wa Bathaka-inĩ ĩno wahurunjire ũhonokio ona ũmũthĩ. Tiga nĩ Jesu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mangĩathirĩire hau, korwo nĩ mũndũ warĩ na mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho mũũru no hinga waguo nĩ wacorete wega mũno na ũkarĩkia, tondũ Saitani acoraga na HB pencil na akarĩkia na agathiĩ, agatigamenya nĩ ndaharagania gĩathĩ kĩrĩa, no mũtiramenya. Petro ndaramenya, Juda ndaramenya, mũndũ gwĩtwo Toma ndaramenya, tondũ roho mũũru wa ũhinga ũkire waingĩra mũrũ wa ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ũkire waingĩra thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Judasi, no matirataũkwo. Nake Judasi eharĩirie mũno gũtũma gacunjĩ gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mĩgate gathereme thĩinĩ wa metha-inĩ ĩyo yothe, na nĩyagagaire. Tondũ Jesu Kristo amerire ũyũ rĩngunyanĩra
arĩ hamwe na ithuĩ, na tondũ nĩ ũhinga wĩhithĩte ũtaramenyeka, onekaga arĩ o mũhonoku. Nyonaga etirwo nĩ mũndũ ũritũ Archbishop Judas Iscariot, mũndũ mũgathe, no ndawa kagatawa karĩa kũhinga nĩ kaingĩrire thĩinĩ wake, no Peter ndaramenya, Jakubu ndaramenya, Johana wa kũguũrĩrio, Johana mwendwa ndaramenya, mũndũ ũgwĩtwo Toma ndaramenya, Mathayo ndaramenya, no Jesu nĩ amenyaga tondũ arĩ Ngai. Roho ũcio warĩ na Judasi ndũngĩakũranĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona mahingũkire maitho, Jesu Kristo mera ũrĩa ũrĩngunyanĩra arĩ hamwe na inyuĩ, arĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩambia kũrania atĩrĩ, we Peter kaĩ wĩ mũũru atĩa we, tarĩ we gũkunyanĩra Jesu? We Juda kaĩ wĩ mũũru atĩa we? We Mathayo kaĩ wĩ mũũru atĩa we? Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa tuonaga akĩhiũka gũkũ nĩ Toma. Toma kaĩ ũrarĩ na ũira, korarĩ na madivai na ira. Roho ũcio wehithĩte, onao matiagũkũranaga. Tondũ Judasi mũrutĩre wake wa wĩra warĩ mwega, ndarĩ handũ acukagĩrwo, no hagwetwo maciringi akainia mũtwe, hagwetwo maguta akoiga nĩ mangĩendio mbeca mateithia thĩni, nĩ ũhinga, ti athĩni arĩ na bata nao. Torĩa tũkoretwo ũmũthĩ, athĩni matuĩkĩte kaihũri ga gũtũihũrĩra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nginya na ciana cia ndigwa tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa ciana cia ndigwa, tũreihũrĩra nĩ tũihũri twa thĩni. Ũhinga ũcio wakũranirwo nĩ Jesu Kristo, tondũ nĩ gacunjĩ kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate, na gatironeka, gatirataũkĩka, na inyuĩ mũkoe ta Judasi, mũkoe ta mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũĩ mũndũ mwega ũnganagia cekeri wega akaiga cia kanitha. Jesu akiuga ũrĩa mũrĩkanĩria ũguo rutwo nĩ mambire kũrorana. No. Ona maitho mao no mahĩtũkĩire harĩ Judasi na matiĩcirie. Jesu akĩmera saini ya mbere rĩ, saini ya mbere nĩ ya mũndũ ũrĩa tũrĩkanĩria guoko nake. Ũhinga wa Judasi ona kĩgongona-inĩ ndũkũrĩkanaga okorwo ndũrĩ wamenya. Judasi, roho wa Judasi nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Nĩ ũrahunjia kĩgongona-inĩ no ndũrakũrĩkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũrĩa tũrĩkanĩria guoko. Amen. No ũrĩa tũrĩkanĩria guoko no. Makĩrĩa makĩroranaga, ũkona Peter nĩ acerithĩria, ona nyina kamũgatarĩ ndaikagia guoko naruo gũtigatuĩke nĩwe. Na andũ neciragĩria, okay, nĩ gũkiuga andũ niĩ nĩ nyonaga korwo ndarĩ ho ingĩciragĩria Peter. Ningĩ igĩrĩire Peter kĩgenyo, na maandĩko nĩ moigĩte ndũkanaigĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, kana we ũngĩigĩrĩire ũtũkĩaria ma. We ũngĩeciririe gatawa gaka kanini ka ndawa ya kũimbia mũgate kohinga keha, we kũringana na ũrĩa ũĩ Peter we ũngĩigĩrĩire ũũ. Niĩ na ndingĩciririe Judasi. Mwathani arogocwo. Ingĩathire kwĩ Peter kana thiĩ kwĩ Toma tondũ nĩ ũceragĩrwo nĩ ngwatanĩro. Jesu akĩonania rĩa mbere, Toma akaga gwĩtĩkia. Ono kerwo akera arutwo nĩ ndingĩmwĩtĩkia. Akĩaga gwĩtĩkia kanitha wa atũmwo, etĩkirie kanitha wa Jesu Kristo we mwenyewe erehe. Na akĩrwo rĩu gũkena na kũrathimwo we wetĩkie tondũ nĩ wona. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa marĩtĩkagia thutha ũyũ tondũ marĩtĩkagia matonete, we nĩ wona. Akararirie nginya Petro, agĩkararia nginya mũndũ ũgwĩtwo Mathayo, agĩkararia we ndũngĩoigire nĩwe, we ndũngĩoigire nũ. Tareke itũri nĩ gũcira tũracira na nĩ kwaria tũraria tondũ nĩ tuorotanaga mũno. Kara gaku orotana twĩnako, no worotete mũndũ ũguo we orotete na ciara ithatũ, we nĩwe we orotete na ciara nyingĩ. We ndũngĩoigire nũ. Niĩ ndoiga hakwa niĩ ingĩũririo
no gukunyanira mwathani ingianeanire Petro na hindi iyo cio ndiraneana umenyenero wa confirm ino Petro wa confirm maita maigana ni Yesu Kristo na miario ya ciugo tofauti a confirm maita matatu na Yesu akimuona akimuruthuria kiona mundu ndaretikia ndiwe wire foini iyo Yesu nake akimuikia kigeranio-ini akimuria Simeon ni unyendete akimuria rita ria mbere na ria keri na ria gatatu akimura mwathani na wewe ni gwendete na ndukatindiririo gitigo kijuni ni gwendete hata wewe unajua ni nini. Bwana asifiwe sana. Ikimura kirithagie tugondu twako tugondu turia negerirwo rwa mbere rwa Peter umenye ni arutwo acio no uria wari na ugi no menye no tauku wa kurithia kanitha wa arutwo ni James uria waheirwo rurimi rwa gucokaniriria arutwo rwa kumatara rwa kumekira hinya rwa kumomiriria ni James kumekira hinya ariu a ithe witu ndikwenda muikare murigitwo ni uria gutari ariu a ithe witu ugithoma ibuku ria James nirimetete uguo maita maingi muno uguo kamenya ucio ni ahetwo kihoti ariu a ithe witu mwiga tuhunjie twina witikio tari na ciikori witikio ucio gukorwo wi mukuo rekei nginya twike ciiko iria twatigeirwo rekei tukirie cionje rekei tukirie tigai kumaka ariu a ithe witu twi hamwe mwathani ari hamwe na ithuĩ tondu witikio tari na ciiko ni mukuo ariu a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Aya vita magithii kuhoyanira James akamera ni hari mundu thiini wanyu wonete uru ucio ni ahoe ni hari wonete wega ni ine rwimbo ni hari warite ucio ni ate athuri a kanitha nao ni mamuhoyagira athuri a kanitha riu ni makaingiriria ho no igwa vita kuria kurendwa athuri a kanitha mathie mamuhoere ati na ihoere athuri a kanitha magikahoya metikitie. Bwana asifiwe sana. Ihoya riu ria mundu ucio muthingu no ritume mundu ucio gitanda-ini ariukio uguo niguo mandiko moigaga. Uguo James ari kiria consultant wa arutwo. Bwana asifiwe sana. Mandiko makoiga atiriri tei ndawa iyo ya tene ithire biu nigetha mutuike kimere kia mukiano mutakire ekire ndawa iyo nigukorwo bathaka itu nirikitie guthinjwo. Bathaka itu niriku ya igongona nayo niyo Kristo. Haya bathaka ino yathinjwo na yatuika niyo Kristo ri uririkane riri mathinjaga bathaka Jesu oigire atia tire bathaka iyo mariaga tire mugati ucio mariaga tire ndibei iyo manyuaga nikio ha mundu gwitwo Paulo roiga bathaka itu niyo Kristo tondu Jesu Kristo amerire ikagayo nigetha mundirikanage uguo turirikanaga Kristo uguo bathaka ni Kristo no tugika mwikire na ciiko cia bathaka ni tuorotanaga tondu tukoragwo twi hau ithuothe ni hari mundu wina uhinga ni hari twirire mundu ni utharia ni hari twirire mundu ni umaraya ni hari twirire mundu ni uici ni hari tigiri aruma muthuri wake rucini ni hari tigiri aruma mutumia wake rucini ni hari tigiri haragania ciana ni hari tigiri haragania ndwao ni hari tigiri aruta nguo muhindo-ini wa mundu acigathi na agakinya tene. Bwana asifiwe sana. Maundu macio mothe meho ni hari muthuri utigiri aruma ciana ciake ni hari mutumia utigiri aruma muthuri na ithuothe twatungana tene haria giathi-ini kia bathaka. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nayo bathaka ino ntoni irathinjwo ya igongona niyo Kristo tondu igire ikagayo nigetha mundirikanage. Uguo bathaka ni ya kuririkana Mwathani Jesu Kristo tukaingira na tukoima cioho-ini iria twanohu. Tathikiriria uigue kamuraini ga kanana tondu ucio ri ni tukiriage igiathi
hatari na ndawa iyo ya tene ya kuibia mugate, iyo ningi ya uru na ya waganu. Ni moigua andu a Ngai, no ni tukiriage kiri na mugate uria utari muibie, uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma. Ndamuthaitha mukiria mugate uyu mutongoragio ni ma. Bwana asifiwe sana. Paulo imereirwo ni Mwathani na utheri munene na mugambo. Tathikiriria ndirathi ndugite akinya itu, andu moigaga makinya no kirikano kiugite akinya itura ria Korinitho, ni uria thomete akinya itura ria Korinitho, amerire matuike ngoro imwe, matige kuga yania Mwathani Jesu tiaingĩ gĩtina kĩmwe, amatarire akĩmathaithaga na akĩmera andũ arĩa marĩ na roho mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima gĩtheru matuĩke njamba na momĩrĩrie maure ndũrĩrĩ macinine. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai kana nĩtũrire? Reke tucokere ringi kamũra-inĩ ga kanana. Tondu ucio ri nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kuibia mĩgate. Ndawa ĩyo ya tene ya ũhinga rĩ, ndawa ĩyo ya tene ya kuorotana rĩ, nĩtũtigai kũmĩingĩria bathaka-inĩ. Ndawa ĩyo ya tene rĩ, ya rũthũro rĩ, nĩeherie. Ndawa ĩyo ya tene ya gũtuanĩra cira rĩ, nĩthengie. Ndawa ĩyo ya tene ya gũtuĩria tũmaũndũ twa mũndũ twa thĩiniĩ rĩ, nĩeherie. Bwana asifiwe sana. Nigetha ndukae kwĩrumĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia magagũtuĩria nginya wĩkĩrire kamico ka mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia makamenya nginya tũthogithi wĩkĩire twa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia makamenya nginya magũtuĩragia thĩiniĩ mũno nginya kabura wĩkĩrire ka mũthemba ũrĩkũ. Magagũtuĩria tũmaũndũ twaku twa thĩiniĩ, na andũ acio nĩ arume. Andũ acio nĩ arume nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ arume nĩ kiugo kĩa Ngai. Israeli ihinda rĩrĩa mũriũ wa Firaũni akuire, nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli, mũriũ wa Firaũni akua, nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩa Mũisiraeli kwĩgwatĩra thahabu. Nomenye mũriũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Firaũni makuire na ngombo ya ithe kana na ndungata ya ithe ĩrĩa yarũgamagĩrĩra mwena-inĩ wa gũkia kĩmere. Makuire hamwe, nĩguo kiugo kiugaga. Bwana asifiwe sana. Metirio nginya ibini cia maniũrũ na matiũragio maciohereire ha. Rehe fedha nĩguo tũrathiĩ, tũtiratiga fedha ici,
ona ici hangi cia dhahabu tutiratiga na magithi nacio tondu ihinda ria gikuo ni ria rekereirio makuire spiritually, physically, Bwana asifiwe sana, financially. Na hau andu matire mero wega Misiri gwakuire iku ithatu tondu wa mbere andu aria mamathondekagira uchumi ni mohorwo uguo financially magicoka thi indo iria mangiaigire cia muthithu cia kwendia ni matahirwo dhahabu kiroho magikorwo hatire kindu tondu na aria mamatiragirira ni mathii uguo nyumba iyo yatigirwo igikebe bururi ucio wa Misiri watigirwo wi mukebe mutheri. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio ri ni tukiriaga igiathi hatari na dawa iyo ya tene ya kuibia mugate iyo ningi ya uru na ya waganu na tukiriage kiri na mugate utari muibie uguo ni kuga tukiriage tutari na uhinga na turi na uhoro uria wa ma yu kiriage ni ukoragwo na uhoro uria wa ma nigi kugaruraga nigi gucenjagia giathi kuya mwathani ukiriaga ta mugate kana ukiriaga ta mwiri kuna wa mwathani. Bwana asifiwe sana. Nukiriaga utari no hinga ngoro, nukiriaga no horo uria wama kana ukaga kuria giathi kiu kia mwathani ukimenyaga na nie ni thiganite bishop ni ndimuthiganite uyu na hindi ni gukoroka kuria giathi kia mwathani ni gigukuharagania itakwangusha no kwambiriria kuninirwo ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Ni ndiroka kuria giathi kia mwathani no hana macaria ciugo iria ngumwirite rucini ni ciugo nditu ni gigukunina tondu nduri na uhoro wa ma na kiria wina kio ni uhinga. Ni ndegerete kuria giathi kia mwathani no uhinga wa juko niwe number 1. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aguteithie na ndeithie. Bwana asifiwe sana. Paulo akira kanitha wa Korinitho marũa-inĩ maria ndiramwandĩkĩire ndiramwĩrire mũtigage gũthiĩ thiritũ na ahũri maraya. Ũguo nĩ ta kuuga mũthenganĩre o kũna ahũri maraya othe a gũkũ thĩ ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani kana arĩa othe ahoi mĩhianano amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Bwana asifiwe sana. Uguo ti kuga muthenganire o kuna ni maandiko ndirathoma. Uguo ti kuga muthenganire o kuna na ahũri maraya othe a gũkũ thĩ ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani kana arĩa othe ahoi mĩhianano amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. Wenda gutigithukanio na andu aria aganu kua ukome thiko tondu winao nigetha mahunjirie no mahe uhoro wa uhonokio wa Jesu Kristo. Nituratora na andu a Ngai no ti kumorota menya guku thi kuyuritie andu oru na wenda ndugakoranwo nao no ukiumire niguo Paulo aroiga twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa kiugo gĩtwĩrire. Bwana asifiwe sana. Gagĩtua igũrũ rĩa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu atĩ inyuĩ mũnganĩte hamwe na roho wakwa ũrĩ oho
ona uhoti wa mwathani witu Jesu uri hori. Mundu ucio uhana uguo aneanwo kuri Saitani, uhoro wake wa kimwiri uninu, nigetha roho wake ukahonokio muthenya uria wa mwathani Jesu. Ugu ni ihinda ria kwariria andu aria ehia, ni ihinda ria kwariria andu aria aganu, no ti kumathinekania, ti kumathinekania. Bwana asifiwe sana. Tondu nawe wahota gwituirio kore nduri na uhoro uria wama, wiraga riria ukiaira wi mundu kuri ugakora wi mundu gutari, riria ngeira ndi mundu wikuo ngekora ndi mundu hatari. Bwana asifiwe sana. Marua-ini maria ndiramwandikiire ndiramwirire atiri, haleluya, mutigage thiritu na ahuri maraya. Niguo uguo ti kuga muthenganire o kuna na ahuri maraya othe a guku thi, ona kana andu othe a ritho iraya ati muthenganire nao, na aria ahahani kana aria othe ahoi mihianano, amu hindi iyo no mukiumire guku thi o kuma. Niguo Paulo oiga andu aya matarakinyita undu, aya andu othe makiri ahonoku we matingienda uhoro wa andu aya, no ni turakihunjiria, turahunjiria andu acio ahoi mihianano, turahunjiria andu acio ahuri maraya, turahunjiria andu acio aici, turahunjiria andu acio ahahani, maretwa ahahani. Acio nio twendaga moke kanitha na makinye tene. Kanitha ti wa andu ariega, oko nduru wamenya, kanitha ni wa andu ari uru, tondu ni kanua ka muru wa Ngai. Ndiokire gucaria kindu kingi tiga kuhonokia na guthara kiria kiurite. Ugutiga kuorota ita uka nigwiheirie ndekera, na tondu ni twihitie ni tuthii nyumba-ini ya Ngai. Mundu ucio ni wakora akiroga utuku, we abotige kuroga mbauke, ni ndona ukiroga na ni njui Ngai ndendete uhoro wa uhoi wa mihianano. Ngai wakwa ni tuthii kanitha kwina giathi kia Bathaka. Bwana asifiwe sana. Na wenda kundu gutari arogire ukue uinuke iguru ukahuruke kuria gutiri arogi, tondu meritwo makahingiririo jana kuu na magui aria matekuigua tukimahunjiria na aria matekuigua kiugo kia Ngai. Nikio hetwo hinya na wathani wa kumeta ukamenya fiu mutumia ucio murutaga wira nake ni mumaraya muru muno, no ukamwitira giathi kia Bathaka tondu ri no hinga gikamuohora, akaingira akoima waganu-ini, ni kuingira na kuma. Bwana asifiwe sana. Muthuri ucio kunyariraga na ni fiu we na muthuri uka litiga gucoka kuhe date, leke ni nguhe date yakwa, tondu wi mwaganu na wi muthuri githaria wi mumaraya ri, tondu nyenda gukimenyaga ndina mutumia kana ndina muthuri ri, ni tuthi kanitha umuthi. Ai, ni tuthi kanitha, muoka akaingirio ni giathi kia Bathaka akarutwo mehia-ini. Ndika ni turatwarana kana ningi mukwambia kunjira ni murarituhirwo. Bwana asifiwe sana. Rurimi rwaku rwathiririe wendo nigetha kiugo giki kihinge gia kuguciriria andu aya uhonokio-ini wa Kristo. Ni tutige kumaneana mwaki-ini, tondu ihinda ni ikinyu ria guthara mioyo ino, na mioyo ino ni neanitwo moko-ini manyu. Wamiariria ni kuigua, ni kuri matumetereire kuigua mundu uramera uhoro wa uhonokio wa Yesu Kristo. Ni ithuĩ no guthirikania turathimikania tukiwa ithuĩ turi atheru tukiranaga turi adinina kurendeka ihoya arieru tungata mweru Ngai eyohanie na aria agima na aria ethi, Ngai amatare ahithukire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kurendeka ihoya rieru utungata mweru
Ndũgetue special. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuga na njĩra hũthũ. Ndũgetue special tondũ maandĩko moigaga ona tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Toka na mũndũ ũmwe mwaganu mũno thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka. Toka na mũndũ ũmwe mũũru mũno thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka. Toka na mũndũ ũmwe mũragani mũno thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Bathaka ũmũingĩrie nĩgetha ime. Toka na mũndũ ũmwe mwĩhia mũno gũgũkĩra. Ũgũthima kũringana na maũndũ marĩa ekanagio rĩu umenye ũyũ nĩ mwaganu kũngĩra ũyũ ngirĩndi yake ya waganu wĩ igũrũ. No nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa ũhonokio wa Jesu Kristo. Nĩ ngũmwarĩria ũhoro wa kiugo kĩa Jesu Kristo nĩgetha ingĩre oime. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna na ahũri maraya othe gũkũ thĩ ndũngĩhota. Korwo no tũhote gũthengia waganu tũngĩthengia Saitani, kĩrĩa twĩkaga nĩ gũkũũra tũkũũraga. Nĩ kũhoera nĩ kuohora tuohoraga. Ũkohora mũndũ ũcio mehia-inĩ ũkamuohora waganu-inĩ. No ndũngĩhota gũthengia waganu thĩ, ndũngĩhota gũthengia ũũru thĩ, tondũ ndũngĩhota ona gũthamia Saitani. Bwana asifiwe sana. He mũtungatĩri ũngĩ werire Ngai amũthamĩrie Saitani itũũra igĩte crusade. Ngai thamĩria ndaimono ici, no maandĩko matiugĩte mũthamia mũigĩte wohe wambe ũnyite mũndũ ũcio karaũ. Menyagai ũrĩa mũrahoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndahoya ũthamĩrie Saitani itũũra rĩrĩ nĩgetha ndĩrĩnyite. Akĩinũka gwake akoria ciana irĩtwo nĩ nyoka tondũ Saitani athire gwake na gũtiarĩ kũndũ kwarĩ na nyoka. Nĩ ũira. Karumwo nĩ nyoka na ĩgathiĩ, karumwo nĩ nyoka na ĩgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Paulo akiuga marũa-inĩ marĩa ndĩramwandĩkĩire mũtigage gũthiĩ thiritũ na hũri maraya. Nĩguo ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna na hũri maraya megũkĩhunjĩrio no mete moke gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka, mete moke kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus makore haiya gũkũ nĩ kũrohoranwo, gũkũ nĩ kũrahonokanio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratarĩrwo na nĩ ũrandĩkĩrwo rĩu. Nĩ ũrahunjĩirie ng'ania na arahonoka, nĩ ũrahunjĩirie ng'ania na aratiga waganu. Ta twarutĩirwo ũira na Reverend Rachel handũ twathiĩte haha Gathaithi tũkĩrwo mwanake ũrĩa mwahoire gathanjĩ mũrĩu nĩ ahonokire na nĩ atũrĩtie, na andũ acio nĩ njũĩ me mĩtambo-inĩ. Ĩkorwo tũthiĩ tũkĩmwambia hera crusade-inĩ itũ ithuĩ tũrĩ ahonoku tũtirenda rĩu. Nĩ woka kũnungĩrĩria mũtungatĩri njohi, nĩguo meragwo. Mũroka kũnungĩria mũtungatĩri njohi, na acio nĩo tũrerwo twethe tũmaingĩrie Bathaka-inĩ. Bwana asifiwe. Hinya ũrĩa twĩnaguo nĩ wa kuoha ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ũrauga Saitani athamio thĩ athiĩ kũ na arehirwo gũkũ na igũrũ rĩgĩkaya. Kĩrĩa ũgwĩka andũ arĩa anyitĩte mĩgwate nĩ ũrathiĩ kũgeithia no kamera ũyũ ti mwega. Rũmĩrĩrai ũthamaki wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ ona mĩtamũkĩre ya ciugo. Ndũkaninithie ciana, wahota kũninithia andũ anyu wĩcirĩtie nĩ kũmateithia ũramateithia, wahota kũninithia kanitha. Bwana asifiwe sana. Atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 tũnyitane ga 11, ũguo ti kuga mũthenganĩre o kũna na hũri maraya othe gũkũ thĩ, ona kana andũ othe a ritho iraya na arĩa ahahani, andũ ahahani, andũ a gũkũhatĩrĩria, kana arĩa othe ahoi mĩhianano, amu hĩndĩ ĩyo no mũkiumire gũkũ thĩ o kuma. No rĩrĩ ũrĩa ndĩrenda kuga ngĩandĩka nĩ atĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩtagwo mũrũ wa ithe witũ rĩ, angĩkorwo nĩ mũhũri maraya kana arĩ wa ritho iraya kana mũhoi mĩhianano kana mũrumani kana mũndũ ũrĩagwo nĩ njohi kana mũhahani rĩ,
mutigage guthie thiritu na ucio eni ona mutigage kurianira na mundu ta ucio amundi na bata waki njirithie andu matari athiritu itu inyuĩ githitiare athiritu itu musirithagia nao aria matari ayo ri magacirithagio ni Ngai mutieherie mundu uria mwaganu oime hari inyuĩ. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gwĩtigithũkania na arĩa matetĩkĩtie ona atia, kwĩyohorithania na arĩa matetĩkĩtie ona atia tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. No kũrĩanĩra kũnyuanĩra nĩguo maandĩko maroiga, gũikara thiritu nao ũrerwo ndũgaikare nao no ndũnerwo ndũkamahunjĩrie, na tũtibatiĩ kwaga kũhunjĩria andũ aya, tũbatiĩ kũmahunjĩria na kũmahe ũhoro wa ũhonokio wa Kristo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima tondũ mbathaka ĩno nĩ thĩnje ariũ na arĩ ithe witũ, na mbathaka ĩno nĩ Jesu Kristo nĩ kuohora irenda kuohora. Ũingĩre ume kĩoho-inĩ kĩa na hau thutha, ume maũndũ-inĩ ma na hau thutha, ume maũndũ-inĩ marĩa makuohete, ũingĩre maũndũ-inĩ ma kĩroho na ũke na mũndũ na ndũgoke na mũndũ ũrĩa mwega, ũkanginya na ũcio mũũru, ũcio mũtarũkangĩre, ũcio mũrĩu, ũcio tarĩkie nĩ ũcio thinikanĩtio, no ndũnerwo tindage gũthiĩ itindo-inĩ ciao, werwo wĩtigithũkanie nao, werwo wĩyohoranie nao biũ, no mahe ũhoro tondũ Mwathani okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Gĩkĩ gĩtetwo nĩ ndaimono kĩingĩriei gĩathĩ-inĩ kĩa Bathaka. Ndĩraririe na mũthuri mwaranjĩra ndamũhoire kũrĩa njetha-inĩ ũhoro wa njohi, aranjĩra nĩ aragoca Ngai mũno na akambararia Ngai tondũ na mĩeri 6 atanyuĩte njohi. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai ũhonokanagia na kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, tondũ ndĩna mĩeri 6 itanyuĩte njohi ona itarĩ ndeciria gũthiĩ itindo-inĩ iria ndathiaga cia njohi. Nĩ wona tondũ ngĩcoka itindo-inĩ icio ciĩna mawaganu, ũngĩcoka itindo-inĩ icio ciĩna waganu na wakanio nĩ maandĩko. Ona itindo-inĩ cia andũ a Njuku tigaga gũtinda, ona gĩikaro na andũ arĩa mathuthuragia maũndũ tiga gũikara namo, ona gĩikaro na andũ arĩa macukanaga na andũ arĩa mamenanaga na andũ arĩa mahũranaga tigana nakĩo, mahunjĩrie acio mũcukanaga nao. Na niĩ nĩndĩrahonokire, ndigũcoka gũcukana, nĩ kuma nguma Njuku-inĩ nyingĩre ũhoro-inĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ kuma nguma kĩoho-inĩ nyingĩre kuohorwo-inĩ, na itindo cianyu ndiĩtindaga, nĩguo maandĩko maroiga. Itindo-inĩ cianyu ndiĩtindaga na ndiĩtwaranaga na inyuĩ, no nĩ ndĩmũkoraga ngamwĩra Jesu nĩ Mwathani, nĩ ndĩmũkoraga ngamwĩra Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Mũndũ wa kũigua akaigua, wa gwĩtĩkia agetĩkia, wa gũkararia agakararia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arokũririkana Patrick na kuohore cioho-inĩ iria ciothe wohetwo nĩ Saitani. Ngai aromuohora arĩa othe mohetwo na arĩa othe matindaga itindo-inĩ ici cia andũ aya ahũri maraya, cia andũ aya aganu. Wĩrĩtwo ũthiĩ ũmarĩrie mahonoke, no ti gũtinda mumanĩte thutha nao, tena metia gathigara atĩ ũkamagũrĩra ka mũico, makwĩra ũrute cia gũcina njeci ũkaruta, mathiĩ makanyue njohi. Kũu nĩ kwĩyohithania nao. Maandĩko nĩ marega, marĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tigana na ũhoro wa gũcina kĩniwe, tiga kũruta roko. We ndũmbĩtwo hau, nĩ ũthiĩ ũmahe ũhoro wa ũthamaki wa Ngai mohoro, no ndũkeyohithanie nao.
ndukenyitithanie nao mahunjirie wĩinũkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhunjia. Ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ njohi, ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ waganu, ũhunjĩrie mũndũ ũcio muohe nĩ gũcumĩkĩra, ũhunjĩrie mũndũ ũcio wĩna ũhinga, ũmwĩre ũhinga rĩ ti wa Ngai witũ. Mũndũ ũcio wĩna rũthũũro ũmwĩre rũthũũro rĩ ti rwa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũiyaga ũmwĩre kũiya ti kwa Ngai witũ. Nĩ tũthiĩ ũmũingĩrie bathaka-inĩ, ũmũrute ũici-inĩ, ũmũrute ciũthi-inĩ ici ciũthagu, ũmũingĩrie ũhoro-inĩ wa gwĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũririkane ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wacio matũma icunjĩ ciao thimũ-inĩ na arĩa matũma paybill namba-inĩ, account namba-inĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ wega kwĩharĩrĩria meciria na nĩ wega kwĩharĩrĩria ngoro yaku na kũharĩrĩria nginya mwĩrĩ waku. Gũtirĩ ũndũ mũritũ ũremaga Jesu Kristo. Ũndũ ũritũhaga ũngĩkorwo ũndũ mwĩtĩkĩtie, na ũngĩkorwo wĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ, Saitani nĩ akuonagia ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Na Ngai witũ nĩ ahotanaga mbara ciothe, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene. Ngwendaga tũhoe nĩ tondũ wa sadaka ĩrĩa mũrutĩte na ĩno mwaruta na ĩrĩa mũkũruta. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi nĩ tondũ wa andũ arĩa wahũthĩra ũmũthĩ kũruta icunjĩ ciao, kũruta sadaka ciao, kũruta mĩhothi yao, kũruta icunjĩ ciao cia 10. Ũhũthagĩra andũ arĩa wenda ihinda rĩu, ihinda rĩrĩa wathanĩte, arĩa maiguĩte mũgambo waku na makaũrũmĩrĩra. Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ na njĩra ya mahoya, maririkane Ngai. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku na njĩra ya indo ciao, marathimage Mwathani. Ona aya mehokeka kũruta indo ciao mathaa-inĩ maya nĩ magongona motukũ marĩa marutirwo nĩ Gideoni na ũkĩmamũkĩra. Wamũkagĩra magongona mothe tondũ na Baali acitharirie ũtukũ na Ashera ciothe acitemangire ũtukũ. Ũkĩamũkĩra igongona rĩu na ũkĩmũrathimĩra wĩra wa moko make. Nĩ thengiũ tondũ wamũrathimĩire ũthamaki. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Arĩa othe mehokeka na magongona ma ũtukũ nĩ kũmomora mamomora ngai ciothe cia mĩhianano iria ciambararaga ũtukũ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mehokeka na magongona mao nĩ gũtharia matharia mĩako yothe ya Saitani ĩrĩa yakagwo ũtukũ. Mamĩtharia nĩ tondũ nĩ tharĩkaga ũtukũ. Ũguo nĩguo wahũthĩrire Gideoni, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jehova igongona rĩa Gideoni nĩ arutire igongona rĩa kũhandĩra kĩhingo-inĩ, rĩgĩtĩkĩrĩka rĩkamwaragĩrĩria mũthenya na ũtukũ. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũthura thurire andũ 10 makiumagara nake magĩthiĩ gũtharia Ashera ĩyo, magĩthiĩ gũtemenga Baali ĩyo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ithuĩ nĩ tũkĩrĩte 10 na tũgakĩra 20. Jehova, arĩa mekwĩhokeka kũmomora magongona mao ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mamomorere. Arĩa mekwĩhokeka kũruta indo ciao mahandĩre Jehova Ngai amũkĩra magongona mao. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Ndetĩkia wĩ Ngai. Na ndetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, ona hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana.
Ritwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũra rĩthamakĩte, rĩrotũra rĩnenehete. Twehitha harĩwe Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengio, tondũ no tũraigua na no tũraharĩrĩka ũhoro wa Bathaka. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũgĩtigana na andũ aya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwarĩrĩria na gũtũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, twehitha handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, twĩiga mũcukani ndangĩtũkora ithuĩ. Twĩ guoko-inĩ gwaku, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ ndamathia, tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ mũcukani, na tũĩ nĩwe ũtũhotanagĩra kũrĩ Saitani. Ndambararia rĩtwa rĩaku na ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, naguo wega waku reke ũtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoroirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi
Mai mabatĩte matwarĩirie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ ũgaciarwo aira ehokeku, tũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndirenda gukunyita ugeni, witikire utwike murata wa Ngai, witikire utwike mumathia wa muoyo hamwe na kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uhoro uyu wa kumathia Ngai ri no tuwonire thiini wa ibuku-inĩ itheru ria Ngai, na no turutanĩire thiini wa kigongona-inĩ gĩa Theophilus TV murata wa Ngai. Wi karibu sana, wi mwanake, wi muiritu, wi mwana munyinyi, wi muthuri, wi mutumia. Ũka tuigue urutani wa kiugo kia Ngai ũrĩa ũrehagĩrwo nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai aki Bishop John Gĩthirĩ makinyitanĩra na Bishop Rachel Wangari Gĩthirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Program citu nĩ tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ kuma thaa 11 nginya thaa 1, tukarĩkĩrĩria thaa 1, nayo ndungata ya Ngai ĩkoerera kuma thaa 1 nginya harĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũmũhotithia kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũrutani wa ma, ũheani wa ũhoro wa ma, ũtungata wa ma, magongona marĩa ma ma marĩa marĩtio ũhoro wamo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũngĩmona kũ? Thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Muthenya nĩ ũtukaga, muthenya nĩ ũthiraga, ũtukũ nĩ ũthiraga, ũtukũ nĩ weheraga, no kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkwehera. Kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Karibuni sana tuigue kiugo kĩa Ngai tũrĩ hamwe. Hwaĩ-inĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ, rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ, na tũgathiĩ na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Karibuni watu wa Mungu tuigue kiugo hamwe. God bless you. Akimwĩra na mandĩnga-inĩ ũkanyona.
Twakwambararia muno Ngai witu na twagutia ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ndakwinyihiria muno we muriithi mwega we utacenjagia na utagarurukaga. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe, ndahoya kuruirirwo niwe, kuhotanirwo niwe Ngai kigongona kiama. Ndahoya gutherio niwe muriithi mwega ni tondu we wi wiki niwe rarutire igongona riega na ritikiriku kuna. Ria guita thakame ya guthambia na gutheria mehia ma mundu. Nini urakwiriire mutharabaini mwathani. Nini ndiratumire uthinio no thinikire muoyo uyu nigetha ngaturania nawe. Ndakuhoya Ngai kigongona kia matuini, Jesu kigongona kia ma utuhotanire maundu-ini mothe. Ni thengio ni tondu gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we muriithi mwega. Ndire Ngai ungi ngwambararia tiga we uturaga muoyo. Ndakuhoya unjiguirire tha na unyite guoko na uthambie na utherie ni tondu wa utugi waku. Ingiuga ndihitie ni kwihenia ngwihenia na uhoro wa Ngai wakwa ni ukwaga thiini wakwa. No ni tondu wa kugurara kwa mbere ya Jusufu ritwa riaku rirotugira na rironeneha muno. Tondu kuragurarirwo muthenya barigisi nigetha nyonekane muthenya wa umuthi. Ngai ni ndahera mehia na mawaganu ndi thiini wa kigongona giaku githeru. Ndiri undu ingihota kuga, ndiri undu ingihota kwaria, ona ndiri undu ingihota gwika utahotithitie. Ni ndatio thamaki wa matuini na ndawinamirira muno. Ni ndatia kiugo kia Ngai na ndagikumia muno. Na ndoiga ritwa ria Ngai witu ni itheru na ni riri hinya. Gutire Ngai ungi tawe na gutire uhotani ungi ta waku. Gutire Ngai ungi tukuinamirira na gutire Ngai ungi nguinamirira. Jesu muthamaki wa thamaki. Ngai ciothe ni ithiraga, ona itihihagia na itieragia. Ona iticokagia mahoya, Ngai wakwa mwathani wakwa we ni ucokagia mahoya. Jesu kigongona kia matuini, Ngai ici ni gukururia ikururagio no we ni gwitwara witwaraga. Na nduri hindi utangiumirira mundu waku. Ritwa riaku rirotugira. Ndahoya ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Maiguirire tha muriithi mwega. Marekere mawihia na mawaganu mao. Ni tondu onao mangiuga matihitie ni kwihenia me kwihenia. No horo wa Ngai wa mawitu ni ekwaga thiini wao. Lirikana ari othe matumite message cia gukorwo mena arwaru mathibitari-ini. Aria njui na aria itoe ndamaiga moko-ini maku. Aria me mabururi-ini ma nanja, mabururi matiganite na aria me bururi-ini wa Kenya othe ndamaiga moko-ini maku. We Ngai uhonanagia, honia andu aya. We Ngai uririkanaga andu aku riria me thina-ini na riria mari ugwati-ini maririkane. Jesu kigongona githeru. Ngai wakwa mwathani wakwa honia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana. Ndacokia ngatho ni tondu wa uhotani waku. Ndacokia ngatho ni tondu ni ukuigua na ni waigua mwathani. Ndakena ni kumenya ni uthikiriirie wi giti-ini gia thamaki, giti-ini gia thingu na gia theru. Giki giti ni kirumu na ni githeru gukira riua. Giki ikaragira we Jehova Jire murugu ikarite guoko-ini kuorio. Iguru ni riaku Jesu ona guku thi no gwaku. Ndakuhoya ndinyihitie muno ngikwira uririkane andu aria othe makomete mathibitari-ini. Ngikwira uririkane andu aria othe mari micii-ini marwarite matari no ndu ungi matigitie. Jehova iguirira andu aku tha. Aria mari aku kuna mwathani na ni arwaru mahonie Ngai. Nigetha umongerere hinya wa witikio. Aria matari aku nigetha magie na witikio na kumenya kwi Ngai uhotanaga na Ngai uhonanagia. Maiguirire tha muriithi mwega. Ndwahonagia o andu ariega atheri. Wahonagia nginya andu mohetwo ni minyororo ya daimono makamenya kwi hinya wa Ngai wohoranaga. Ritwa riaku Ngai rirotugira muno.
Ritwa rĩaku Jesu kĩgongona kĩa ma rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rurumukia wĩra mwega thĩinĩ witũ Mwathani nĩgetha tũkũgocithie twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Thĩ ĩno nĩtũmĩorotaga nawe gatuorota. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩtũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩwagĩrĩire. Nĩtũgũthiĩ na mbere na kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Tũtigũtigithĩria kuga nĩ mũrutani wa arutani ũũgĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Nĩndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi wa arĩithi, wĩ ũrĩithagia ngoro cia arĩithi na cia nabii na arutani. Wĩ ũrĩithagia ngoro cia andũ othe nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩtoranagia na kĩrĩa kĩhotanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtũnyitithanĩtie nĩ tondũ wa gũtwenda na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya ma ti itherũ, na tũnyitanĩte na nabii na arĩa metagwo atũmwo na arutwo a Jesu Kristo. Arĩithi na aheani a kĩrĩra nĩ tũnyitanĩte nao. No nĩ kĩrĩra kĩa matu-inĩ, kĩrĩra kĩa Ngai witũ. Ti kĩrĩra kĩa ũrathoni, ona ti kĩrĩra gĩa thĩ, ona ti kĩrĩra kĩa ihumo, ona ti kĩrĩra gĩa culture. Nĩ kĩrĩra gĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Nĩndakwambararia mũno Ngai. Nĩndagũtũgĩria mũno. Magongona mothe maraire makĩrutwo tũburi-inĩ. Magongona mothe maraire makĩrutwo magomano-inĩ ma njĩra. Magongona mothe maraire makĩrutwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona mothe mararutwo nĩ diviners. Magongona mothe na ciugo na mĩgambo ciarĩtio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. No nĩ athunagogi ya ndaimono. Nĩndamokĩrĩra na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa guothe kũharĩrĩirio mĩtino ya kuma kusimu, andũ aitũ makiumagara na makĩhũndũka. Ndaharagania mĩbango yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu nĩyo ndatheria nayo barabara ciothe iria tũĩ gũkũ bũrũri-inĩ na iria tũtoĩ, na iria andũ aku maragerera marĩ mabũrũri ma nanja, kũrĩa moĩ na kũrĩa matoĩ. We wĩ Ngai. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhotithie gũthakia magongona mothe ma Saitani, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ndaimono, ũhotithie kũraga mĩario yothe ya ũru kuma ũriku-inĩ wa ngoro. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hande mĩario mĩega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we na ĩrĩa ĩgocithagia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ hinya. Magongona mothe marutĩtwo Ngai wakwa Mwathani wakwa tũburi-inĩ, mothe marutĩtwo kwa Freemasons na marĩa maraharĩrĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo. Ngai twehitha guoko-inĩ gwaku handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, handũ tũtegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Njemo ciaku ndaimono nĩ tũcimenyete, njemo ciaku Saitani nĩ tũciguĩte. Nĩ tũĩ mũrutĩre waku wa wĩra na tũkamenya wĩ kĩguoya, tũkamenya ndũrĩ watoria mbara, watoririo nĩ mũraika Mikaeli na araika aku makĩharũrũkio na gũtirĩ kĩndũ gĩatigirio gĩaku igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩroneneha mũno. Watoririo Ngai wakwa Mwathani wakwa eroreire hinya wa araika ũkĩruta wĩra,
ugitorio saitani no kieherio gitini unene-ini wa Ngai, ukieherio matu-ini hamwe na andu aku aria oru, ukieherio nene-ini hamwe na araika aku aria oru, ukiharurukio kusimu. Ritwa ria muru wa Ngai witu rirotugira muno, uguo na riu twiguko muhuro wa riwa saitani wi mutorie. Thugundo ciaku ciothe cia wara no hinga ni ndorie. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakira ngoro citu, thamakira meciria maitu, thamakira mĩĩrĩ ĩno Mwathani. We wi Ngai utacenjagia. Wara no hinga waku saitani ni umenyekanite, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ, tukeohithania na Ngai ona tutariagĩrĩru maitho-inĩ make. Tutiriagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, tutiriagĩrĩru kĩgongona kĩa matu-inĩ, no nĩ ũtũiguagĩra tha no ũgatwĩtĩkĩria tũgũkaĩre, nĩ ũtũiguagĩra tha no ũgatwĩtĩkĩria twanĩrĩra na tuge wĩ Ngai, nĩ ũtũiguagĩra tha tondũ maũndũ marĩa twĩkaga ti gũkobia tũkobagia, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra, ritwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ũtũhete mũtũteithia na nĩwe Roho Mũtheru. Roho wa Ngai ndũkanogio nĩ ithuĩ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. We wĩ mũtheru, we wĩ mwagĩrĩru, we wĩ mũrutani wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai tũtingĩkuorota kana tũkũrume, tũtingĩkwarĩrĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, no nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtatũ Mũtheru nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, ngĩhoya gũtongorio na kũrĩithio nĩ inyuĩ. Jesu muthamaki wa thamaki, we wathamakire thĩ ĩno Pilato akĩinaina, we wathamakire thĩ ĩno Herode akĩinaina, wathamakire thĩ ĩno Mũthamaki Nero na Kaisari Augusto makĩinaina, wathamakire thĩ ĩno ũkĩhotana thĩ ĩno athĩnjĩri Ngai makĩinaina. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmaka na gĩkiuga ti itherũ we wĩ mũrũ wa Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũhotani ũrĩa wahotanĩire thĩ naguo woimĩte gwĩ thoguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkonfirmĩrwo matu-inĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ũtahotithĩtio kuma igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno. Rũciinĩ rũrũ Mwathani, ndirenda kũhoera mawĩra ma andũ aya aku. Ndeithia Mwathani, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku, njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa andũ aku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahotithĩtie kũruta wĩra, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ, Jehova makahota gũthiĩ wĩra mũthenya ũngĩ na ũngĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndahitha wĩra wa moko mao thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, harĩa moko mao matangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na biacara ciao, wĩgocithie na mawĩra mao marĩa marutaga, wĩgocithie maũndũ-inĩ mao mothe mũrĩithi mwega. Jesu mũnene wa nene, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Arĩa matarĩ mawĩra ndamanengera na moko-inĩ maku, arĩa marĩ na ruo nĩ kũrigwo megwĩka atĩa na mekũrora nakũ. Jehova na matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, ndametĩria kĩĩrĩgĩrĩro kuma guoko-inĩ kũrĩa kũrĩ hinya. We ũthamakagĩra arĩa matarĩ mawĩra, we ũthamakagĩra arĩa matarĩ mabiacara-inĩ. Ndagwĩta Ngai mwega rũciinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka wa kũmaririkana, kũmahotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩngenagio nĩwe tondũ we nĩ ũpũrobaindaga, nĩngenagio nĩwe tondũ ndũmatiganagĩria, nĩngenagio nĩwe, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa mekũrĩa na kĩrĩa mekũnyua, nĩwe ũmenyaga kĩrĩa ciana ciao igũthoma nakĩo, angĩ ona mangĩrwo matarĩrie matingĩhota gũtarĩria. Ũguo rũciinĩ rũrũ ndameta andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we, matitũragio nĩ mawĩra, matitũragio nĩ biacara, nĩ Ngai ũmatũragia. Matitũragio nĩ indo iria mendagia kana indo iria mathogoraga magathiĩ kwendia kũngĩ, no matũragia nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Aya nĩ andũ a kĩama kĩa Ngai ũrĩa we.
Ngai akĩgocithia egocithagia na ihiũria nduhu. Ngai ũyũ akĩgocithia egocithagia na njĩra ĩrĩa mũndũ atangĩmenya na angĩtaũkwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa matarĩ na mawĩra ndamaiga moko-inĩ maku. No nĩ marĩaga na nĩ manyuaga, no mangĩrwo matarĩrie ũrĩa marĩaga na ũrĩa manyuaga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwerethera. Ũguo ti therũ wĩ Ngai kĩriga, ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mabangĩte kũhingũrĩra njĩra mahingũrĩre, arĩa bangĩte kwaramia maramie. Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kanitha waku kĩũmbe. Ndanegera na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku. Gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ kĩgongona gĩkĩ. Kĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo nĩguo ndũraga njugĩte na njugĩte. Gĩtirĩ moko-inĩ makwa tabaũ na gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ gĩaku Ngai. Mũndũ wa gũkĩorota nĩwe weyorota thire. Nĩ kĩgongona gĩaku Mwathani, reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Ndanengera na Theophilus TV moko-inĩ maku. Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku. Roho wa ũhinga, roho wa mwĩtĩo, roho wa kwĩyambararia, nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa ũici nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Roho wa wara no hinga nĩ ndeganĩte naguo wĩra-inĩ ũyũ. Ona wĩra ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega tũthererie kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria makorwo moimanĩte na kũrĩ we no ma-confirm wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩciĩ itũ twamenengera na moko-inĩ maku. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩharaganĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩgwĩte. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩciĩ ya andũ aya ĩrĩ na ngũĩ, nĩguo makenaga mũno. Eheria ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, eheria rũthũũro mĩciĩ-inĩ itũ, ĩkĩra ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ. Na arĩa matwendagĩra maũndũ matarĩ ma gũkũgocithia, Jehova maũndũ macio nĩo twatindĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matatwendagĩra thayũ, Ngai kĩgongona kĩa ma, thayũ ũcio matatwendagĩra, kwao nĩkuo gũgũikara gũtarĩ na thayũ. Arĩa meriragĩria tũkuĩte tũtiĩkua, nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithie mawĩko ma Ngai. Mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma ihumo citũ, mĩrimũ ĩrĩa tũikagĩrio nĩ kuma mĩena yothe na yumaga rũhuho, ithuĩ ndĩgũtũkinyĩrĩra na ndĩgũtũnyita. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie Ngai wa igũrũ. Tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene, nĩ tweiga harĩwe kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ gwaku tũtiĩkinyĩrĩka, tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, we nĩ wonanirie ũmĩrĩru, nĩ wonanirie ũhotani, nĩ wonanirie gũkirĩrĩria, ti itherũ we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũranjĩrorera na ũrathikĩrĩria. We ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia thahabu na cia mahiga na cia fedha, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbia, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai mwene mahiga maya andũ metĩaga namo, Ngai mwene thahabu ici andũ metĩaga nacio, Ngai mwene ngũrũri andũ aya metĩaga nacio, ciothe nĩ ciaku. Mũthamaki, tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni, tũgũtũũrĩra Ngai ũrĩa we, Jesu mũthamaki wa thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ tindania na ithuĩ, nĩ kũrĩ kũndũ tũkumagara. Jehova, twetio gitĩri waku, twetio hotani waku, kũrĩa guothe tũgũthiĩ Ngai, kũrĩa guothe ngũkorwo ngiumagara, twarana naniĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya biba na gwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ rũrũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndeĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩtĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ũgitĩri nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai, na biba nĩ yaku. Nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre,
niwe utumaga maundu mothe makinyanire, niwe utumaga maundu mothe mekike. Mihango yakwa yothe na mihango ya andu aya ndamiga moko-ini maku, makiumagara na makihunduka twarana nao, ngiumagara na ngihunduka twarana hamwe nani, ni tondu we witagwo Ngai, na tondu ni uri tha, ni wega Ngai utuiguirire tha no turirikane muno, tutikwihoka andu, tutikwihoka thamaki athi, tutikwihoka aria mari hinya, tutikwihoka aria mari igweta, tukwihoka Ngai uria we na kiugo giki kinene na giotorania kiugo giaku Ngai witu. Ndaria kirathimo muthenya wa umuthi, uiganwo ni maundu maguo na uiganwo ni maundu maguo mega, no tumiririe wega-ini muingi no hotani-ini munene, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Tondo